Amodo wetu hana akenyiha. Akenyiha bere agai. Akenyiha mono. Akenyiha. Kiugo kira uga aho ira togu atuero. Atego tigi veria. Si uga igezira. Riwa geti guano kanduareko. Muka apo ni odirire. Modo gya kihoya na rengi andu rengi ni hari uthire waigwa kaugo kamwe waigwete mundu agithio manako ridaerinia ru athie mahoya ridaerinia oku maugo ta tinde ke kwere gai darada ma bitu komiki mwere ore akore gai mwere ore akore amen na dukana makiate tondu ndurahoya na thiomi ono korwo nduri nacio tigana nacio hoya ore awe si gai yake kenda ni igoka ni kuri mundu wetekagia ati ni muruga mwega tondu ni ahoyaga na thiomi ni kuri mahoyaga na thiomi na ni magwete flat sure kuri ungi utahoyaga nacio no kwa gai ara connect direct Mwathani agocwo. Na kaguo ndiroka ngwĩkĩra hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Ruo rũtiiguanagĩrwo. Wee nĩwe ũkwĩra Ngai kĩrĩa gĩgũtuithĩtie. Kĩrĩa kĩhinyĩrĩirie ngoro yaku wee nĩwe ũĩ. Niĩ nĩ mũhunjia no njage gũtaũkwo. Ndikwenda gũkũhitha o naniĩ no ũhũre thimũ naniĩ ndĩikĩro ndĩragerera. Ũnjĩre hoya no hoya o rĩu. Ũhoyaga mũhoe o rĩu. O rĩu o rĩu ũhoe o rĩu. No na rĩu wanjĩra hoya oro rĩu na rĩngĩ nĩ gũkama ngũkamaga ngũkamĩte nuthu rĩu tige ng'ombe na ithuĩ twĩ thĩna ĩgeragĩrwo mathĩna nĩ andũ arĩa angĩ no ũke ũkore na niĩ hinyĩrĩirio nĩ makwa na kana ngorwo ndirĩ na mundi na nĩkĩo nyendaga ona kũngĩhoteka mũndũ agĩũka ahũre thimũ tondũ no ũkorwo tũkũbangĩte na mũtumia wakwa mũthenya ũcio tũgũtinda tũkĩhũra kati nake akanjokeria nawe nĩrĩo ũkĩte tũhoe ithe tiwe goga kĩnjĩraga mbere nĩgetha ũgĩũkarĩ ngakorwo ndĩharĩirie nginya ngoro-inĩ ithe tiguo ona ngakorwo njũrĩtie ngai atĩrĩ mũndũ ũcio aroka ahana atĩa ũkwenda tũkwĩre atĩa ngai igũrũ rĩake nĩwona mwathani agocwo tondũ mũndũ nĩmo mũndũ no